Rĩrĩ kambĩini cia gĩthurano kĩnene ciranyita ũrugarĩ gwakĩa, kũrĩa kwĩrwo kwĩna nyanake cinyitanĩte na kwambĩrĩria kũingĩra ikundi-inĩ njĩkĩrĩre mũkana. Niko hapa siku ya leo kuongea na watu wa Kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kũmwe gũkuruhanĩtio na ciĩko ici, na kũringana na kamanda wa borithi Donatha Kiplangat, maabitha ũgitĩri nĩ mambĩrĩirie mũngũrũrio wa gwethana na nyanake ici. Tunasema kwamba sisi tuko ngangari kama maofisa wa polisi na tutashirikiana na wazee na other stakeholders kuweza kuona kwamba tumemaliza hii hali ambayo inaendelea sasa ya ukosefu ya usalama kutokana na wale vijana wameingia katika kundi la Mungiki. Arauga rũhonge rwa ũgitĩri rũtikũhe ikundi ici mweke wa kwagagia aikari a Murang'a, na arĩa megũikio ngono matikwĩrica guoko kũhiũ kwa watho. Vijana wanaingia katika ukora kwa sababu maybe ya ukosefu ya ajira ya kazi, kwa sababu maybe ya kufuta bangi, lakini tunaposhirikiana, tukijitokeza kama wale ambao wamejitokeza kupeana vijana support, najua kwamba tutamaliza hii shida ya Mungiki ambayo imekita mizizi hapa katika sub-county ya Kigumo. Ekwaragia wabici-inĩ cia mũnini wa komishina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kigumo, kũrĩa mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Stanley Kamau kũrehete hamwe athuri a nyumba 10 nĩguo marĩrĩrie ũrĩa megũkinyanĩria mamwe ma maũndũ ma thirikari ta wandĩkithia wa aikia kura ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Andũ acio a nyumba 10 nĩ marutaga wĩra mũritũ mũno, wĩra wa kwĩrutĩra, na tarĩu ũguo hĩndĩ ĩno ya kuoya kura nĩ ndĩramoria mathiĩ na mbere na kũu thĩinĩ macinani, mathiĩ makari horo wa makere andũ horo wa kuoya kura, tondũ ingĩ mũno matiramenya horo wa kuoya kura na bata wa kuoya kura. Nĩ matarĩirio ũrĩa mageragĩra maũndũ maritũ, amu gũtirĩ kĩndũ maheagwo nĩ thirikari kũrĩa maikĩtie rĩtana rĩrĩ. Rĩhoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, onokorwo tũtikũrwo na kanyamũ kanene rĩ, tafadhali rĩ, no ĩremwo nĩ gũtũrĩha, no nĩ tondũ wa gũtũpongaca igũrũ rĩa wĩra ũrĩa tũngĩruta rĩ, onokorwo rĩngĩ nĩ marĩtuonagĩrwo mũico wa mweri kanyamũ kanini, ithuĩ no tũiganĩre na tuonekane tũtĩĩkĩte. Atongoria ya nyumba 10 no matugĩtwo na iratũ mũndũ nĩ ndagĩtarĩ Kamau, ĩta njĩra ya gũcokerio ngatho nĩ wĩra ũrĩa marutaga. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kigumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.